Thiirĩ wa makiria ma bilioni 76 ũrĩa ũtarĩhĩtwo nĩ SHA na NHIF waya gũkunderia ũheani wa motũngata ma ũrigitani makiria rĩrĩ thibitarĩ irathiĩ na mbere na kũhingwo. Nĩ makaya ma thibitarĩ cia icagi-inĩ na mataũni-inĩ cia andũ kĩũmbe iria irĩ rungu rwa Rupha ikiheana mũkana wa thikũ 14 cia kũrũgamia motũngata kũgerera mũbango wa SHA nĩ mathiirĩ marĩa mathiĩte na mbere na gũkimanĩrĩria na gũkunderia mĩrutĩre ya wĩra. Because of this, we as the Rural Urban Private Hospital Association, representing over 700 healthcare facilities in Kenya, hereby today issue a 14-day go-slow notice to the Social Health Authority. So beginning the 19th of September, unless SHA takes decisive steps to address the following issues, we will have reached the limit of our credit. We are willing to extend credit for the next 14 days, but that is all that the hospitals in this country have left. Na rĩrĩ makiria ma thibitarĩ tanyihĩire 1,000 ihingĩtwo guothe bũrũri-inĩ, itua rĩrĩ yaya gũthararia ũheani wa motũngata ma ũrigitani, Rupha ĩkĩũria thirikari kwĩgĩrĩrĩka na kũrĩha thiirĩ ũyũ, kuona gũkinyĩria rĩu thiirĩ wa NHIF ũrũgamĩire makiria ma bilioni 33 na thiirĩ wa SHA ũrũgamĩire makiria ma bilioni 43. We already have cumulative debt 76 billion. By the end of year, that amount of debt could be almost 90 billion. We can't keep going. Where will the money come from? Even SHA itself, by the end of October, maximum they will collect 75 billion. They have no money. And hospitals still are providing care. So what will happen? Rĩu Rupha irendekithia thiirĩ wa NHIF ũrĩhwo kũringana na mwerekera wa President William Ruto, na oho kũrĩhwo gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana gĩa SHA nĩguo gũtwarithia na mbere mĩbango ya ũrigitani ũrĩa kwagĩrĩire. Rupha yugĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩtige gwĩtĩĩra andũ kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA, kuona gũtirĩ kĩndũ gĩa kwĩrahĩra angĩkorwo nĩ mũbango ũtarahota kwĩrũgamĩrĩra, na oho ĩkoria thirikari kwaga kuorota thibitarĩ iria ikinyanĩire ta tũrĩa nĩme. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.